Nĩ wega mũno na nĩtũgĩkenaga mũno mwĩroreri wa Kameme TV nĩ tondũ wa gũgĩtũtua mũrata wa gũkinyũkithania hamwe na ithuĩ. Na ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia tũthiĩte wega, tũrĩgĩine ha mũthenya wa kiumia gĩthiru. Na rĩrĩa twaragia ũhoro wa kwĩbanga na ngagĩkena mũno ngacokia ngatho nĩ gĩtĩo kĩa mwanya kũrĩa guothe ũrĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya. Na nja cia bũrũri ũyũ ũgĩtwĩrorera kũhĩtũkĩra nenda itũ ya www.kamemetv.co.ke. Niĩ ta mũthoni wa Kebas mwĩhoko wakwa atĩ nĩ ũkoretwo na kiumia kĩega na atĩ nĩ wagĩtinda wega na tũgĩcemanagia haha hwaĩ-inĩ nĩgetha tũkĩnyihia hwaĩ hamwe nĩkĩ nĩgetha twarie ndeto cia families, twarie ũhoro wa maũndũ marĩa tũratũngana namo o mũthenya nĩgetha twamenya thĩna harĩ ũrĩ tũgakĩhota gũgĩthiĩ na mbere wega tũkĩrĩ na ũgima mwega wa gũikarania mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ ona ũhoro wa gũtaũkĩrwo nĩ maũndũ marĩa tũgĩcemanagia namo o mũthenya nĩ nyamũkĩrĩte ndũmĩrĩri nyingĩ mũno kumana na tabarĩra ĩrĩa twarĩ nayo haha Sunday twĩna ndagĩtarĩ Harrison Ng'ang'a na ndagĩtarĩ Kibe na Wamunga tũkĩaria ũhoro wa maũndũ marĩa makĩgiaga mũndũ hĩndĩ ĩyo twarĩ na tabarĩra ya cocktail na twarĩ na ndagĩtarĩ Kibe na andũ aingĩ mũno magĩtũria ciũria nyingĩ ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ ndakũmenyithania na mũgeni witũ tũgũthiĩ na mbere na kũrora ũhoro wa maũndũ marĩa me thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ na makĩria mũno thĩinĩ wa ciĩga iria tũbataraga o hĩndĩ o mũthenya kana ciĩga iria ingĩtwĩkĩra ũgwati-inĩ mũnene no mbere ya macio mothe rĩ thengiũ mũno reke ngũnyitĩre ũgeni ndagĩtarĩ Kibe. Daktari Ndi mwega mũno mũthoni. Ũmũthĩ ndũĩ tũramĩruga tũrĩ erĩ. Ndona nyũmba nĩ yanyihanyiha. Na thegera igĩrĩ rĩ itiremagwo nĩ mwatũ. Na akĩrĩ guo ndũĩ rĩu Gĩkũyũ. Gĩkũyũ ndũĩ rĩu gũthiĩ gũthomithagio kahora na ũngĩikarania na athuri ũgĩthiĩ kũrĩkia na harĩa rĩ ũgakorwo na Gĩkũyũ gĩtheru gĩothe gĩgĩtheru. Rĩu ndiakena nĩ gũkuona ũrĩ. Niĩ ndakena nĩ gũkorerera mbarĩ ya Kameme ĩrĩ oho yothe na nĩ ndathime na nĩ ngoya kamweke gaka o rĩngĩ ndĩmũcokerie ngatho akĩrĩ guo tondũ harĩ kaũndũ mũreka nĩ mũrehera ũteti-inĩ mũkehera mathako-inĩ mũkehera ona nyĩmbo-inĩ mũgathiĩ mũgakora mũndũ riko-inĩ na gũtirĩ kĩndũ kĩega ũguo rĩrĩa mũkorete mũndũ kwĩragwo atĩrĩrĩ kwĩragwo atĩ njogu ĩ riko-inĩ njogu ĩ nyũmba koguo rĩ rĩrĩa mũkuoya kamweke ga kwĩra mũndũ ebange rĩrĩa mũkuga family nĩ ĩbange rĩrĩa mũkuga bũrũri witũ wĩbange rĩrĩa mũkuga rũrĩrĩ rwitũ rwĩbange wĩra ũrĩa mũraruta ũmũthĩ rĩ mũgacoka kuona umithio waguo nĩ ta vision ĩrĩa ĩtagwo 2030 ndeto ĩrĩa mũraria ũmũthĩ nĩyo ndeto ĩrĩa ĩgũteithia bũrũri ũyũ na ĩteithie rũrĩrĩ rwa andũ aya maragia rũthiomi rũrũ na niĩ njaragia atĩ ona arĩa marĩ nda cia manyina rĩ nĩ magakorerera atĩ ũndũ ũyũ warĩ relevant kana nĩ wathimanĩte na maũndũ marĩa marĩ kuo hĩndĩ ĩyo koguo ũteti ũgathiĩ kĩnuthu naguo mataro na kwĩbanga ũgathiĩ 3/4 na ruo rwĩmbo rĩ rũkanyihanyihio hanini tũgathiĩ mbere nĩkĩo ngugo rĩngĩ Kameme mũgĩkuo na nĩ mũraruta wĩra mwega hau ndakwĩra ndagĩtarĩ warĩtie cia kwĩbanga wega mũno na nĩ wega mũno ndĩrarĩ kũrĩa Mũrang'a kwanyu kũrĩa wendete kwaria ũhoro wakuo Mũrang'a harĩa handũ hetagwo stage ya Thagana na he gathukuru keu getagwo Vithuramji Vithuramji na ndĩraigua andũ nĩ meroragĩra kwĩbanga na nĩ mendete Kameme mũno ona ta rĩu ngĩmoria tugaga Kameme TV nĩkĩ makuga mũthegi wa rũrĩrĩ na njĩra nene mũno na andũ a Mũrang'a nĩ ndĩramendire mũno nĩ andũ mathomaga makĩrĩa Kameme ona kũu rauga Vithuramji rĩ hau ĩrĩa original rĩ ndũĩ taũni na ta rĩu mweri wa December nĩkuo ndarĩ tondũ nĩ twagimarĩirie imwana kũu nĩ thukuru magana macio matano rĩu ndĩrakĩhungurĩte matũra macio twĩna kĩũngano kĩnene mũno tũranyitĩtwo nĩ kanitha wa CCI kũu twĩna mũhunjia ũgwĩtwo Bishop Mũnyoki na nĩ ngũkĩmageithia ciothe na nĩ ndĩramerire nĩ ũndũ wa kwenda Kameme ndakinya haha mĩtambo-inĩ nĩ ngũmageithia tũracemanirie nawe nĩ ndakũgeithia mũno na nĩ tũgũthiĩ na mbere tũgĩkĩonaga ndũmĩrĩri nĩ njũĩ me mĩtambo-inĩ nĩkĩo ndakĩmatambũra tũkĩambĩrĩirie no rĩu ndagĩtarĩ ndũkĩũĩ tũkĩrĩ na gĩbarũa
tukiuma haha muthenya wa Sunday twaimire twina ciuria cigana kiondo rita ĩĩ cia ndeto ĩrĩa twaririe kaĩ Ĩĩ. ndagĩciragia andũ nĩ ũhoro makoragwo naguo makaga makoragwo naguo tondũ rĩu rĩ maũndũ nĩ meyumĩririe mũno megiĩ discharge ĩĩ na discharge nĩ ũgũĩ tũtarĩria ndiũĩ kana ĩna rĩtwa rĩa gĩkũyũ discharge kana nĩ kũhũrũrũka gwa gĩko kĩrĩa kiumaga thĩinĩ wa mwĩrĩ na watũtarĩria ũguo tũgũkorwo mwĩroreri wakwa tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ maũndũ kana mathĩna marĩa manyitaga njĩra cia ũciari na rĩrĩa tũkũgweta ũhoro wa njĩra cia ũciari rĩ rĩu ndagĩtarĩ ndũĩ rĩu tũkũgweta nyondo ho ĩ no ciaho na tũgagĩikũrũka tũgũthiĩ rĩu tũgĩtaragia ciĩga ciothe cia thuri na cia atumia na nĩgetha ndagĩtarĩ ũgĩtwanje ho itanagĩkũrorera ciũria nyingĩ tondũ nĩ maciarĩ nyingĩ ona mũthenya wa Jumatatũ ngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ aingĩ mũno makĩnjũria kũrĩa mekũruta ndagĩtarĩ tondũ andũ mena mathĩna macio akorwo nĩ maingĩ mũno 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 nĩguo na rĩu gũgĩtũtwara rĩrĩ ndagĩtarĩ mathĩna maya rĩ manyitaga ciĩga ici cia ũciari nĩ ũgũtũtarĩria nĩ irĩkũ no tũtarĩrie kĩrĩa kĩrehaga mathĩna maya no twĩre nĩ mamwe ma marĩkũ na tondũ ndĩrakwĩrire twĩra nĩ medical ũmũthĩ show nĩ medical rĩu nĩwe ngũtigĩra nĩgetha ũtwĩre atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩkĩ kĩrarehe mathĩna maya na njĩra nene mũno tondũ andũ nĩ mahingũkĩire na njĩra nene mũno no ko hihi nĩ tũrĩ tabarĩra itũ ĩrehagwo nĩ mũirĩtu wĩtagwo Ngina wa Maina gũkũ ya ũragũri wa mwĩrĩ wanamĩũka na nĩ njega mũno na mũno thĩinĩ wa kwĩbanga ũmũthĩ tũkũrora ũhoro wa family tondũ reke ngwĩre rĩrĩa wakĩigua rĩu haha hatiraruta wĩra hakwa rĩ kana nĩ harwara rĩ rĩu mũthuri wakwa nĩ akwanjia kĩrĩa na rĩu ningĩ ciĩga iria ingĩ ikĩhũthĩkaga njĩra-inĩ o ta ĩyo koguo na njĩra nguhĩ nĩkĩo tũmĩrehete tabarĩra-inĩ ya kwĩbanga nĩgetha na ũnjĩrire atĩrĩrĩ ona tũirĩtu tũtarĩ twahutio nĩ mũndũ kana tũmwana tũtarĩ twaingĩrania maũndũ-inĩ megiĩ maũndũ macio tũkĩaragia ma gĩtanda-inĩ rĩ ona tuo nĩ tũgĩaga mathĩna ma koguo rĩ nĩ gũkĩenda ũrike ho ndagĩtarĩ getha ũtũtarĩrie nĩkĩ gĩkĩ tũreta njĩra ya ciari na irehagwo nĩkĩ nyingĩ ciacio nĩ wega mũno Mũthoni na no nyende kwĩra hĩndĩ ĩyo kwaragia rĩ harĩ handũ ndaigua wathimithania naho no nyende atimia othe hasa atimia arĩa tũkoretwo rĩngĩ na rĩngĩ onao makĩnjũria ciũria na ndĩrenda kũ-invite atumia arĩa njĩrĩga kwarĩria Catholic Women Association ya Gatũra acio Gatũra na ndakũra ndagĩtarĩ nĩ wenda Mũrang'a we Gatũra ndĩrĩ o Mũrang'a Gatũra ĩrĩ o Mũrang'a na kũu nĩkuo kũndũ kũmwe kũrĩa tũtonyanĩte nao mũno na nĩ manjũragia ciũrio ta icio na no nyende njoe mweke ũyũ njuge atĩrĩrĩ mena Jubilee yao ya mĩaka 25 rĩu Jubilee-inĩ ĩyo rĩ marauga atĩ kĩambĩrĩria kĩerũ marenda kwambĩrĩria ũwerũ atumia mamenye na athuri mamenye ũwerũ na mohanĩre marauga kĩambĩrĩria kĩerũ wohanĩri na ũiguithania wa mũciĩ rĩu ndenda gũtonyerera hau okĩra atĩ nĩ ũhoro wa mũciĩ na acio nĩ manjũragia ciũria icio na rĩu koguo rĩ mũhũranĩre thimũ mwĩrane ciũria citũ nĩ igũcokio rĩu warigĩrĩria na kuga atĩrĩ na nĩho ngwenda kwambĩrĩria atĩ ciĩga cia kuonana kĩmwĩrĩ na nocio ciĩga ikuhanĩrĩirie na cia kũruta gĩko mwĩrĩ-inĩ tondũ nĩ ikuhanĩrĩirie mũno na urinary system kana harĩa njĩra ya mathugumo koguo nĩ ithombocanaga kaingĩ nĩ ithombocanaga na warigĩrĩria na kuga atĩrĩrĩ ona kavagini gaka irĩtu ona kavagini gaka mwana twanakorerera na ti rĩmwe na ti merĩ maita maingĩ onao makĩruta gĩko na njĩra ya ũciari koguo rĩ tũtikuga to restrict kana tũthingĩrĩrie atĩ kĩbindi gĩkĩ gĩkorwo nĩ kĩa o andũ arĩa me kĩhiko-inĩ in fact andũ arĩa magĩrĩirwo mũno nĩ gũthikĩrĩria ũhoro ũyũ tondũ nĩho andũ mathũkagĩra nĩ airĩtu na anake akuma mĩaka 13 nginya mĩaka 20 the teenage nĩkĩ tondũ hau nĩho ũiguagĩra mũirĩtu nĩ agĩa na blocked fallopian tubes atĩ tube ciake nĩ ciahingara
hau niho hatumaga muiritu akagĩa nda ya mũkiha. Hau niho hatumaga mwanake amenyagira nĩ arĩ gathĩna. Hau niho kĩambĩrĩria, hau niho harĩa ũngĩta mĩrita. Koguo rĩ kĩbindi tio kĩa andũ arĩa mahikanĩtie. Reke tũkĩhingũre, no kĩndũ kĩrĩa gĩgũtwĩka rĩ nĩ tũgũcarĩrĩria rũthiomi mũno ĩ, tondũ acio nao rĩ rĩu tũtigĩthiĩ tũkĩhingũkane mũno. No reke tuge atĩrĩrĩ, harĩa Muthoni arokĩra nĩ rĩrĩ, turutie ciĩga icio twĩtaga cia ũciari kana cia thiri. Ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga ciĩtwo cia thiri by the way, kana itionekaga na ningĩ nĩyo mũndũ etaga tuanĩte yo njaga yake, nĩyo njaga rĩu rĩ na nĩyo yatũmire, nĩyo Adamu na Hawa rĩ nĩho mamenyeire atĩ matirĩ nguo na makĩambĩrĩria gũtua mahuti. Koguo nĩkĩo ngwĩciria gĩtagwo gĩa thiri kana kĩga gĩa ũciari. Tũmwana rĩ, ndutie na tũmwana rĩ, tũmwana tuothe twakĩria mĩaka 5-6 rĩ nĩ kagĩrĩirwo nĩ kũmenya kana kena ciĩga ciako cia ũciari ciothe, tondũ nĩ tũkoragwo na condition rĩmwe na rĩmwe ĩtũmaga kamwana rĩ gakorwo gatarĩ na ciĩga ciako cia mĩrigo ciothe. Ũgakoraga rĩrĩ kĩga kĩmwe rĩ kĩho na gĩkĩ kĩngĩ hatirĩ, kana cierĩ itirĩ ho, na ũgakoraga rĩngĩ na rĩngĩ rĩrĩ kamwana gaka nĩ karaigua ruo kana gakona gĩko gagĩthiĩ bata mũnini. Kũngĩkanathiĩ ũguo rĩ ũmenye discharge kana gĩko kĩrĩa tũraria ũhoro wakĩo kũhũrũrũka kĩndũ gĩtarĩ gĩa kawaida, ti mathugumo na ti hinya wa ũciari, nĩ gĩko. Rĩngĩ gĩgakorwo nĩ gĩko kĩa erũ kana nĩ gĩko gĩgakorwo nĩ kĩa white na kĩroima njĩra icio ciari. Kamwana kangĩona ũguo nĩ kagĩrĩirwo mara moja gathiĩ, rĩu ndarĩ na kamweira karathi karera mami wao karamwĩra niĩ rĩ nĩ njokete kũigua ruo ngĩthuguma, na nĩ very important inyuĩ tũmwana na tũirĩtu ũngĩkana no kĩruta gĩko na njĩra yaku ya mathugumo kana na njĩra yaku ya thiri na njaga yaku, tafadhali ĩraciari. Na inyuĩ rĩ aciari rĩ tigai gũthiĩ kũgũrĩra ciana ndawa over the counter, reke athiĩ athimwo arorwo kana onwo nĩ ndagĩtarĩ ũkũmenya ũhoro ũcio wa mĩrimũ ĩyo nĩgetha amenyeke kana nĩ mũrimũ mũnene. Reke nyingĩrĩre rĩu thĩna ũcio. Rĩrĩa mũtumia agimara rĩ, na kũgimara nĩ kuma nĩ akinya puberty, nĩ ambĩrĩria ageni ake gũkaga rĩ nĩ amenyagĩra kuonaga gĩko kĩu gĩa kawaida. Ageni a mũtumia magĩrĩirwo nĩ gũka rita rĩmwe tu mweri. Ũngĩkanona nĩ wakinyia mweri haha ti mweri wa kalenda, nĩ thikũ o thikũ 30 rita rĩmwe, o thikũ 30 rita rĩmwe, o thikũ 30 rita rĩmwe, na rĩmwe rĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũtigithũranaga gĩko kĩu kĩa ageni aku acio moka, na magĩrĩirwo nĩ gũka thikũ itakĩrĩte 5 ageni acio, na matiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo marĩ clots kana makoya ma thakame, magĩrĩirwo nĩ kura matata ma thakame, na magĩrĩirwo nĩ gũkorwo arĩ thikũ 3-4, andũ amwe nĩ mathiaga ona 2 ciakĩra 5-6 rĩ nĩ tũtiendete. We mũtumia, we mũirĩtu nĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩcekaga mũno, tondũ harĩ gĩko kĩngĩ kiumaga, na gĩkĩ ndigũgĩta gĩko, rũthiomi-inĩ rwa nyamũ rĩ cia mamozi rĩ tũciĩtaga mathambia njaũ. Haha thikũ yaku ya mbere ya ageni nĩyo day 1. Thikũ yaku ya mbere ya ageni nĩyo day 1. Kũrĩa atumia makonfusaga makambĩrĩria na kũrĩa mũico. Apana, ambĩrĩria na thikũ ya ĩrĩa wona itata rĩa mbere. Ũtare thikũ 13 14, hau ũtukũ ũcio wa thikũ ya 13 14 wahota kuona mathambia njaũ mahana ta nguru ĩrĩa ya kũnyitania maratathi. Gĩko kĩu nĩ kĩega, nĩ nomo, kĩu nĩ nomo, kĩu nĩkĩo gĩko kĩrĩa kĩega, kĩu nĩkĩo twĩtaga cervical fluid. Gũkauma kĩndũ no gĩkĩnyitana ciara rĩ ũtindirũkie rĩ nĩ ũkũigua ona ũrekanie ũguo, ũrekanie ciara ũkĩnyitĩra gatagatĩ ta ũrĩa ũngĩnyita maguta rĩ tuga viscosity rĩ
urekani oguo ni kugucoka kiundu kiu ni gikonomo na giko gigia kala ki ta nguru kendige kumita white andu aingi mendaga kuga kiugo white ni ta mai mamata ni ta mai no ni mamata ni ta nguru iria nyitithagia turamu ungikanona ni giatuika ero kana ngoikoni kana wone ni giatuika greenish kana wone kiu ni giatuika white kana ni kiahiana ta ni riu ri waiga giki no mokegu ni gukorwo gikia ta nguru tari ki white gi translucent kinyamu gitaretikiria utheri uthie thuru wacoka waiga ungiona yellow kana gikirini kana white ndui giatuika ta white kihana iria yathie kuhiana iria imata riri mureta yogoti ni urona riu ungikanona giatuika yogoti umenye ni kiagia na infection ni kiagia riu ringi na yeast cells twitaga cia candida na candida ri naho ri tondu andu ni mamenyerete muno kuga candida ri to njega onayo yaingiha candidosis na mutiethondekage candidosis tondu wona giatuika kia white na turutie hau na kimata kihiana iria riu riranyuo riretwo yogati kana yogoti na gituike giko giki ni kiratuma ona uwe kamunyero kana andu ni moe kamunyero ni gatu kamwithwa taru ni ndona mundu ranjira ati ni aigua gwithwa muno ona ni ukona muiretu ringi mararia na boss kamwithwa gagoka ukona riu no akiritithanirie ki maguru tondu ni kugiire na horera tondu ndeto cie thutha ndugateriri ndigate flow riu ri no ti gukiuga okay umiriria ndeto cie thutha ndugate migui na riri na ngima na nguyo cie ki cie thutha riu ri ungikanona giko giki giaku gia thiku ya 12 13 14 hau tugite na language ingi mathambia jau ugikanona ni kiagia rangi na hoto ugona wa white please ira ndagitari na inyue mutige kwigurira ndawa iguthia kwigurira ndawa uthia over the counter kauga ta heria cia gwikira na guku atiriri ndawa icio ri ni ta mithemba ta 200 kuri imwe ikoragwo na antibiotic tari wahota gukora cia thiko ici cikiritwo indo twitaga clindamycin wahota gukora imwe cikiritwo ndawa ingi ta fluoroquinolones ingi cia kuhurana na riu ri na kuri ingi simple irari kwaya riri okurwa na buu tondu riu icio no tucietire buu yeast cells candida ni yeast cell no riu ri na neguga itumiria ciagirwo ni andu gwicekaga niki kingituma mundu agie na buu icio gitumi kia mbere ri atumia generally makoragwo me wet na ni makoragwo mena urugari njira-ini ciao cia ciari kana cia thiri na riu ni undu wa itumi icio ri ona uria ungikiiga na mugate wa white haha metha-ini no na itheru ri rucio ri wakora ni kuririe ki buu kwi buu ciguku thi kwi buu icio candida cikoragwo thiini wa atumia ciiga-ini ciao cia thiri itari cia gutuika ati ni kuonana kimwiri na ndakinya hau ni nyendaga kwira arume atiriri mutumia waku angikana kwira ni arona discharge ni arona giko kihiana whitish ni araigua mwithwa tiga inegene kimwona arutire oguku akihata ti ati ni maundu ati maingi riu inegene riu rikoragwo riri uru muno tondu wa riri yona gwiciriria mundu ona ni uru abagugi atiriri ndiraheanire example yo hindi ingi agikorwo kwina nyoka yaingira guku nyumba twambe turage nyoka tucoke turanagie no utigire murango wi muhingure aya ni ona rangenia ni kuga ati ndagitari ati thina wothe wina mutumia na kuu ri wina muthuri
ona korwo we ndarona absolutely athuri othe mumenyage kiria giothe mutumia waku akwira nĩ arethwa uyo na akorwo ndurethwa wina infection ye akorwo ni infection. Namba 2 akorwo mutumia nĩ arona giko na we ndurona giko no nawe infection yo uri onayo koguo ndagitari mwega ri in fact ona tiga nĩ tari uri twakiritwo tugithoma ati mutumia uri ogoka ena giko kia njira ciake cia thiriri ndukana muthondeke atarehete boyfriend yake kana muthuri wake. Akahoro cio no ucokio tondu riri atumia magithirathirwo ni mbara ruri inyua athuri ni inyue ndina haro na inyue nene muno ya kuga atiriri ati wajira ati ni urona giko ni mihugu tukwere yanyu riu ni woraga mundu ucio ni wamuigirira kigenyo tondu kadida icio ri iria nacio cigeire mucere-ini ri waigwo kabati kana iria ria matari kana ciaigwo mugate-ini waigirirwo metha-ini rucio akorwo na mbuu ri no muhugu tuko mugate uma Narege mutumia ni mwihoni. Shikirene mutumia gari oko nyumba. Koguo ri mbuu icio ni cia kawaida. Cingeigiha ni controlagwo. Ni hari gitumi kingi gitumaga ciongongerereke. Mutumia anginywa antibiotic. Ona mundu anginywa antibiotic. Kadida ni ciongererekaga. Niguo. Tondu antibiotic ithia ikahura riri. Useful bacteria wetu primary twathomithitio muthoni. Igitweragwo ati useless and harmful bacteria, useless and harmful fungal elements, imwe njoru na imwe njega. Koguo iria ungenywa antibiotic ni ikurukagia iria njega cia gukontrola. Koguo ri bobo mutumia akagiana na bush. Ona athuri ri wikona na muthuri ndimwire athuri nona ni wahote ukona muthuri ikitie guoko muhuko tari mbeca araruta na ni gwithwa arethwa gakunyo nduramenye ni kadida ni that is aikirie guoko muhuko na matire thonio na matire rukome ona nie ndi waho ni wekora no ti mwethwa ugwikora uikitie guoko muhuko tondu mwethwa ndukiri handa tondu muthwa nduri handa nduri hindi utangiuka. Koguo ri wetiga gwiciria ati no mutumia waku na ati no nja abana no riu ninge ndagitari tukiuge atiriri ati waigua kamwethwa hau no ukiuga ati wi murwaru aca no ni wega kumenyaga atiriri ona gwiceka ni ukona manyuma metagwo maciringi magata ungiona kigata gioka area yo right kana wone urathakire na twanai twa your sister twaku ucoke urambiria kuigwa kamwethwa ri no urute magata mutwe utware na hau na ha heki go gwenda kwira atumia amere gicoka guthii kuri athuri kuoyaga matissue paper maria matetwo recycled paper mukaiga na hau ugatwika ati ndarigwa atiriri uhoro uyu uraumire ku na wamoria makauga atiriri ndarega kuhuthira tissue paper ri gukinunga ngenda kumoria cucu ri na gutiari tissue paper hindi ya cucu ri na rikagio ri areka akorwo ni bata munini eguthiaga agokira akagutha nguo na agathi rugendo rwake ri matakigiaga mirimu ino tissue paper icio nacio ni iramurehere discharge. Nyumire gwikuhuthira antibiotic ndoka gwi tissue paper right ni kuri family planning iburugutu ingi irarehe discharge ciekuo uge wamitwirio guo ri ukona kuma riria ndekirire family planning ino ri niguo ndagia naki na infection na ndagia na discharge. Kindu kiria kingi tuma muno ri he tutawa tucokete kuhuthirwo twitagwo jabatikere tungi tu steroid kehuthire kigo steroid na maguta macokete kwihakwo mena steroid mundu ri na inyue marigitari inyue uhoro wa kuheage mundu a hydrocortisone a prednisolone dawa icio ni cia kindagitari iria itumaga riri ona mundu aigua kamwithwa hanini ri akaheo ga tube gakoragwo na B miminaga betamethasone. Dawa icio ni very dangerous tondu ciekaga uguo ikanina problem mara moja ugatiga gwithwa no nacio igetikiria kadida iria igukuraga ithie na mbere gwika atia gukura dawa yothe ina B irigagiriria na B
kinya tiga kumigweta no ina beta Melason riu ni twikite atiriri ati nie ri ndaigua mwetho wari nguraga keraka ke na B weroga steroid ni njuru muno na gucokia kana kurehe infections na kwanja onerehage thina uria mururu o ucio guthondekaga ri ugacoka koguo ri andu na marigitari muno nurses clinical officers pharmacists mumenyerere muno ku overprescribe nyamu icio twitaga steroids inu ni mucioi na gutikire mundu do steroid tirakendio kuria kwendagio mbembe na mboco irendio ku makemist-ini nicio ndiramukania atiriri ni muguthukia andu aitu muno na steroid na no cio irahuthirwo na iritu kwimota nigetha eruhe ngarigwo atiriri na ni ndi haro nene muno na indo icio cia kweruhia ni indo icio cia kweruhia ri wona mundu eruhite no guku tunyamu tutu tuthuri ni tuiroci arweka ogu enyite ruthia urore guoko haha hairite ci na haha ni wa white ukarigwa atiriri guoko guku tita kwa mundu uyu no turi hau ndagitari ri tondu ni wagweta riu hau uguo ri kwa sekondi cigana ona ri ugwati wa ndawa icio wiha uthire higo steroid akiri ukahindo kanini steroid nigeraga ngothi-ini na steroid icio ri kuri ingi manyuaga na kuri ingi irendio na guku marivarori na guku guo ma street-ini na guku guo wetagwo guria kwendagio spare parts cia ngari nyamake makou wona mundu anyua akagia na weru ihoi chwa ukarigwa atiriri mundu uyu ri kataraconoka kuguru gwake ri ni ta kwa mundu ungi no thiu ni to wa mundu ungi ndagitari riu ri nyamu icio ni ciongagirira discharge we ndukaga no na discharge angikorwo ni uhuthagira steroid oh my riu ri he na ina effect ingi iguthie ithukie nginya ithukie mahindi steroid ni njuru muno na ndakania pharmacists na ndakania marigitari bullet icio magic bullets cia steroids please reduce the use tiga ikorirwo niyo indicated ona hagura mero horo wa kweruhia kundu kumwe ndu yo na kwibanga ni njega no iragitara andu tondu ni mebange ni megetha mebange na tondu ndona ciuria ni ciukite muno na thengio muno andu kuria Facebook ri matwandikire nyingi muno Asami wa Karura ka Munyaka Akathirinu wa Njuguna na ciuria ni ndiraciona ona iria iragera maguru-ini ma screen itu no riu ri we utari uramenya haria unginyandikira ri nyandikira namba-ini ya 21182 na mwena wa Facebook page ini itu ya Kameme TV Kenya ungikienda no ukinjaria haria nditagwo Fans Muthoni Facebook ana ugicaria ndagitari iugaga ndagitari wonekagira Kibe at St Mary's Kibe at St Mary's thengi muno tukwamba guikiria o hanini na niturathoma muno ndugagithie kuraihu riu ndagitari